Aingĩ a aikari icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Maragwa makoragwo marĩ arĩmi makĩria marigũ, na mĩaka mĩthiangu nĩmeyũmbire thĩinĩ wa sacco ĩmwe taũni-inĩ ĩno nĩguo mahote kũigithia na oho kũheagwo ngombo. Na rĩu amemba sacco ĩno marehetwo hamwe taũni-inĩ ĩno kũnorwo ciĩgiĩ kũiga mũthithũ, bata wa gwĩcũrania wega ũtanoya ngombo na mũbango wa ũrĩa ũkũmĩrĩha gatagatĩ ka mangĩ. Nĩ tũrenda kũmathomithia maũndũ ma savings, tondũ no rĩrĩa mũndũ angĩmenya gũ-save onake angĩhota gũkinyũkia makinya mega. Hĩndĩ ya memba makĩiguĩka gũkaya kuongerereka gwa thogora wa mũtũrĩre na makĩria magoti, ũndũ ũrĩa ũhutĩtie ũhoti wa kũigithia, na ateti makĩũrio kũnyihanyihia ũrugarĩ wa kambĩini cia tene ũrĩa ũngĩhotomia wonjoria wa bũrũri. Ũrĩa ĩhana ĩkoretwo ĩrĩ very down. Mahinda marĩa tondũ ndajoinire sacco ĩno tene mũno, like maybe 10 years ago, kwĩ hĩndĩ twacevaga kĩndũ kĩnene mũno, but right now mũndũ ũrekora nĩ ũrasave ta 500, ũgasave 100, 200 ũguo, no still no ũrafaidika, but the economy is very down. Ũgakoraga rĩu sacco ta ĩno itũ ndĩngĩhota cooperate front office nĩ ũndũ wa kĩgĩna kĩrĩa thirikari yendaga kĩigwo nĩgetha sacco ĩheo rũtha rwa gwĩka front office operations. Nĩ makĩria ya mĩaka 2 tũtigĩtie tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ. Ũteti ũyũ wokĩra na igũrũ ũguo ũrathararia mĩbango yothe ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩteithia andũ thĩinĩ wa matũũra maitũ, ũkũria wa bũrũri, ũthii wa na mbere. Maũndũ marĩa mahinyĩrĩirie kĩrĩa mũno ta especially magoti, tondũ raia mũingĩ nĩ ũranegeno nĩ magoti, na nĩma rĩrĩa magoti magĩthiĩ igũrũ mũno, members aitũ nĩ mekwaga mbeca cia gũ-save. No mũcemanio wĩkinyĩtio nĩ abithaa wa Thothaitĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, thirikari ya gũkũ Murang'a ĩkĩranĩra kũnyitĩrĩra Thothaitĩ. Magithia makona mbeca, makona loans, makua loans, makahota gwĩka maũndũ mao, gũthomithia ciana, gwĩka biacara. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.